verse 15. When Joseph's brothers saw that their father was dead, they said, it may be that Joseph will hate us and pay us back for all the evil that we did to him. When they do evil to your life, they know, Pastor Sir James. Wakikutendea uovu, huwa wanajua. Wanajuanga, usifikiria hawajui. Walio kufanya mabaya, usifikiria hawajui. Their intention was to do that. Wao walijua huyu tumemweka jeraha. Wao walijua huyu tumemuonyesha tabu. Regina, this is for you. Magikuria mwana waku, ni moi niguo mareka. They knew. Magikuingatira mwana ucio na no maciarite, ni mamenyaga niki mareka. No nigetha we uhone, umatigire kironda mekuire. Forgive them. Allow them to go. Mweki wega na mweki uru ni kuri marihi. We herera uru, we mareke mathie. No njira ine yao muthia ine wao. Ngai no akamaririkania ni mwekire rejina uru. Ni mwekire rejina uru. Davathie kuneo mahindi ma mwana wake na munyore ni mwamwekire uru. Tondu riria magwekire uru, Ngai ari hona ari muira. Praise the name of the Lord. Amwaitu maikarete gukuthi na kiria kimariaga ni gucorwo na kufangwo kiafangirwo. Kiria kimariaga giaikarirwo thi gigicorwo uria mundu acoraga. Reke ngwire mucoro ucio ugicorwo Ngai ari ho. Na riria macorire makiucoro uguo already Ngai ni atuite itua ria kiria akamanengera either mucoro ni waingirana kana ndunaingirana hari kiria Ngai andikire na akiuga aya maracora iherithia riao no riri na Ngai gutigatuka atamanengerete. We no kweheria guoko gwaku uhoro-ini ucio. Weheria mwiri waku undu-ini ucio. Ira Ngai kiria watuire ni ukamane. Mwathani ni we ndatigira mbara iyo. Na reke ngwire gutire kindu ugwati ta gutigira Ngai mbara. Praise the name of the Lord. Ario anyina na Jusufu andu a guciaranirwo andemwe. I want you to see how deep the cut was in the heart of Joseph. Your own and blood brother. Korodio musi. Number two, no ginya mugi ekire uguo nigetha ona inywe mwitikagie mundu amwira ni arotete nie ne nie kionereria giate iroto ni ihingaga uria ndaugite uhoro wa ngano ni ikainamirira nie ni mwainama ni mwetekia kana mutinetekia ndamwirete ni mukainama riu mwethi muthenya toyo ndungiakinyire korwo mutianjikire uguo. Amen. Hallelujah. Ndirahoya mweri uyu muthirange. Amen. Ndirahoya mweri uyu muthirange ndio nigetha andu mone atiriri uyu ni ari na kioneki he no ndu mwanake uyu oigaga ni ithue tutathikiririe family-ini yanyu ni njui ni kuri hindi ukorotwo moige mundu uyu ni kuri undu oigaga ni ithue tutamuheire attention mwanake uyu ari undu oigaga. Hallelujah. Waga kunenehera kwanyu thiu kanenehere kungi kwina nabathi wagirwo gitio kwanyu thio kione kungi kwina nabathi nie ne ndamutuma mugatheremere kundu na gutari kwanyu mugatheremere kundu na mutoi kaine gurai manyumba kundu gutari kwanyu ona mwake kuo kuria gutari kwanyu tondu nabathi eho ya gutheremera. Amen. Amen. Thusia kwa wasi he hinya cianaga ni nguigua ruo aya matika utie ngoro yako Nikana ime gaine waku fafangaligia kwa shetani ugwati uria wiho no umwe tu kurigia kwa shetani ume kwa Ngai urigie demoni ni ndahoya ganda igana baboka hevira wira ya niguo yuhete no kahe
Praise the name of the Lord. Amen. Dosia kuitika heo hinya. Itika akua nake. Ona sia utia goro yaku ri ne ikore ihurite kuhera mathe sia goro yaku ikagitirwo ni nyama itagwo kuohanira. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Jesus ni araria. Yeah? Ni araria ha kenda. Akoiga atia bena tondu enda turare guku. Akoiga atia. Ehe. Akoiga atiriri. Kwoguo inywe mutiagirirwo ni gwetigira. Taigwe. Kwoguo inywe Aduariga, aduaria vingu na horeri. Me goroje la si huire da. Ne mesia oitare jabanio. Ta ke maiguei. Ore amara vimetoa. Ne oho ama. Adikereria. Jusufu neme dreda atueke ta. Mutuike andu aria thingu me ngoro njega icoke iuretha mucoke muremwo gucambania andu ni kuigua mariguaga uria murathimitwo mariragwo ngai ucio arathimirwo ucio makauga ni ndaigua ona ngoro matigoka kuona no makaigua ati mahana riua rikiratha rirathaga nduma igathira andu othe makari kenera utugi ucio ohana taitu riri na mbura yarikia ku. Oh hallelujah. Andu acio magutindikire ri uge wao wothe ri meninaga naguo magakua meciria mao ri ni guthuka mathukaga o ta manyamu ngoro ciao ikarora gukira nyongo kirathimo kiao ri ni giki kiria roho amarathimiire na igai riria makagaya ri kuri Jehova makagaya ki makagaya ki makagaya marakara mahiu ona magae kirumi andu acio mathinirie we andu acio maingatire we andu acio mamenithirie we. Hallelujah. Nowe urirathaga ndumegathira andu othe makuona magagukenera nona utugi wa ngai no thingu ugakuhanira taitu handu hothe wakinya hakaura handu hothe watonya hagakenwo handu hothe wakinya hakainwo handu hothe watonya makoiga he mundu woka handu hothe wathiä ndahoya ngai we ndukanorie ngåikara ha ndahoya harä a hothe ugakinyaga ukeragwo gätä nä gä kä. Haleluya. Jusufu akä mera atä kwoguo inyuä må tiagä rä irwo nä gwä tigä ra kwoguo inyuä må tibatiä gwä tigä ra niä nä ngå må menyerera o hamwe na ciana cianyu nona niä mwekire å ru rä rä a ndakinyire gå kå rä nä ndatuire itua rä a kå muohera na ndina muohera tondå nä mwoka ndamuoheire tene rä u kä rekei ndä mwä re nä ngå må menyerera hamwe na ciana cianyu. When you forgive people, God gives you and makes you stand in a position to control many, many, and many opportunities.